Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yoete ikinya rĩa gũtigĩrĩra Akenya matinarwara mũrimũ wa homa ya corona. This is a time for us all to come together as a nation, both media and all other sectors of our country. Rĩu thirikari nĩ ĩrugamitie micemanio yothe ya muingi, mithako yothe bururini, micemanio ya kanitha ta crusade, mithako gatagatĩ ka macukuru na ohe kurugamia Akenya gũcerera andũ arĩa mohetwo njera-ini. All public gatherings, meetings, religious crusades, games, and all events that are of a huge public nature. We have suspended all visits to prisons for the next 30 days. Nona kũrĩ ũguo thirikari yugĩte ndĩrugamitie arutwo gũthiĩ cukuru kana kũhinga kanitha. We have suspended all inter-school events. In other words, school-to-school athletics, school-to-school events, but the schools at this moment remain open. Nona gũkĩrĩ ũguo thirikari yugĩte atongoria kanitha matigĩrĩre arũmĩrĩri ao nĩ methamba moko wega na thabuni. Oho ngari cia ũkui wa mũingĩ ciũrĩtio cihe athii thabuni wa gwithamba nĩguo mũndũ angĩkorwo na homa ya corona ndakamĩtambie. That this is something we arrived at in consultation with the public transport people. There was a meeting, and we are very pleased that they themselves say they are willing to do everything, including putting in their own money to ensure that people traveling in public transport are safe. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ yũrĩtie Akenya gũikara mita ĩmwe kuma harĩ mũndũ ũrakorora, gũikara mũciĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arakorora, kwaga gũkorwo handũ hena kĩrĩndĩ kĩnene, no kũrĩa wabici cikorwo na thabuni wa gwĩthamba moko. Place travel restrictions outside the country unless absolutely necessary, and in any event, no travel at all to the areas, to the disease epicenter countries. Mĩkana ĩno ĩkĩrĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũcio ndũnatambio. We have got sufficient capacity. We have got sufficient gear, protective gear for all our workers. We have got the necessary transportation mechanisms. We have got ambulances ready. So we are set. Kelly for Thirikari TV, yetagwo mũitĩrĩri wa Wangari.